Ngeithie andũ othe a kũrĩa Gĩtugĩ, tondũ nĩo matũmĩte ngorwo ngĩmenya Kameme nĩkĩ kĩu, ona kwa gĩikaro gĩkĩ, tondũ itarĩ hingo itarĩ mũcagũre, ona gũkinya mũrango-inĩ harĩa harĩ hinya. Rĩu nĩ ngũcokeria andũ othe a Gĩtugĩ ngatho kũrĩa gwitũ Mũrang'a Mathioya, na ndĩmere ndĩ haha, ndĩmere mawĩra marĩa mũndũ araruta maũndũ make nĩgetha mbere na kũmaruta, nĩ tondũ nĩ kwagĩra. Na rĩtwa rĩakwa ti Wambũgũ, nĩ Wairagũ. Wairagũ. Wairagũ harĩa nĩ hagũcenjio. Na njoke njuge atĩ twĩ haha nĩgetha twarie maũndũ ma kũrĩa. Nĩ ngũcoka ngeithie bamĩrĩ yakwa, andũ arĩa manyitagĩrĩra mũno kũrĩa Gĩtugĩ, tondũ makĩrĩ oho njeci ya kũrĩa ĩtagwo Gĩtugĩ Brothers, na angĩ meho tũkorwo nao kũrĩa kanitha-inĩ. Andũ acio othe tũnyitanagĩra hamwe na wabici yakwa ndĩ haha, na nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ megiĩ Mũrang'a, megiĩ Nairobi, megiĩ Kenya ng'ima yothe, nĩgetha mũndũ amenye ũrĩa ũikarĩte. Asanteni sana. Asante sana. Hesh, biũ nĩ biũ rĩ, ndiramenya we ũrakuruhanĩtio haigana atĩa ũthondeki-inĩ wa budget ĩno, na mũno makĩria harĩ budget ya county 405. Hena kĩgĩna kĩngĩ kĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kiumaga na nja wa bũrũri. Hihi priorities ciaku rĩ, irarĩ irĩkũ? Okay, wa mbere njuge budget nĩ ya bata mũno, tondũ rĩrĩa ũkuona president kana mũteti o wothe agĩũka hau nja yaku ekwĩra nĩ agũgũthondekera barabara ng'ania, kana nĩ agũthondeka thukuru kana thibitarĩ, ũcio ũkoragwo ũrĩ uge. Uge ũcio ũhotekekaga rĩrĩa ũndũ ũcio wekĩrwo budget-inĩ. Na no wega gũcanũra na gũtũma mwĩroreri witũ akorwo agĩtaũkwo atĩ mũndũ rĩrĩa oka kuga nĩ agwĩka ũndũ mũna, ũndũ ũcio ũngĩaga gũkorwo wĩ budget-inĩ ndũngĩkĩka. Noguo ka nĩ county, kaunti nĩ ĩkoragwo na mĩbango ya mĩaka 5 ĩtagwo CIDP, atĩ maũndũ marĩa kaunti kwa mũhiano ta Murang'a kana Nairobi ĩngĩenda gwĩka thĩinĩ wa mĩaka 5, ũndũ ũcio, maũndũ macio mangĩaga gwĩkĩrwo thĩinĩ wa mĩbango ĩyo ya mĩaka 5, maũndũ macio matingĩthiĩ budget-inĩ. Koguo ũrĩa ndĩrageria kuga atĩ budget ĩkoragwo ya bata mũno, tondũ ona nĩyo ĩcokaga ĩgatũtwara kwĩ ũhoro wĩgiĩ finance bill, tondũ budget nĩ mendekithia tũgwĩka ũndũ mũna na mũna, na mbeca iria tũrabatara nĩ mbeca ici. No menye thirikari ndĩgũkorwo na mbeca icio, no mũhaka ningĩ gĩũke na mũtaratara ũngĩ wa finance bill gũtigĩrĩra atĩ matanya marĩa marenda kũhingia guoka nĩ ũthii wa na mbere nĩ makũhinga mbeca icio cioneka. Rĩrĩa tũrarora ũhoro wa budget ya national government, tondũ nĩ ũkĩmenya tũkoragwo na thirikari 48, kwĩ thirikari national na thirikari cia county. County. Andũ othe nĩ kana andũ othe, mũndũ wĩ wathani-inĩ ona acio tũtongoragia, nĩ makoragwo makĩrora budget ya gĩbũrũri ĩhana atĩa. Na ta rĩu nĩ ũronire county nĩ iraheirwo birioni 405, na nĩ ona ũndũ ũcio ti ũndũ ũkenetie counties, tondũ nĩ kĩroneka kĩgĩna kĩu nĩ kĩranyihire na birioni igũkinyio 15. Koguo nĩ kuga harĩ ona motungata matagũkorwo magĩkinyĩra Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na noho gũkiugĩte atĩ twanjagia hau nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa budget cia county. Na ngĩũka ta gũkũ Nairobi, nĩwona tũgũkorwo tũkĩheo kĩgĩna gĩa birioni 20, na nĩ ũkuona budget itũ nĩ ĩkinyĩte kĩndũ birioni 48. Koguo nĩ ũkuona county nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩũngania mbeca nĩgetha ĩhote gũthinga irima rĩrĩkũ rĩu ũguo. Koguo njuge mbeca itirĩ ciaigana, na no njũrie atĩ thirikari nene mbeca iria ĩratigwo nacio nĩ nyingĩ mũno. Mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ matũra-inĩ, Matũũra-inĩ. tondũ kũu nĩkuo wĩra wagĩrĩirwo kuonekera. Na ũguo araiga ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 25%, tondũ minister araigire gĩcunjĩ kĩrĩa kĩraheanwo nĩ gĩa 25%. Niĩ kũringana na niĩ gĩcunjĩ kĩu gĩtiganĩte. Korwo twakinya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana, rĩngĩ kaunti citũ no ikorwo cikĩandandũka. Ngĩrĩkia njuge no rĩngĩ no tũkorwo tũkĩorota governors, tondũ nĩo makoragwo mehokeirwo ũhoro wa gũkinyia tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ, no gũtirĩ wĩra mũnene mangĩruta korwo mbeca iria maraheo nĩ thirikari nene ti njiganu, na iria mararogota ti njiganu. Koguo nĩ wega tũkorwo na mĩario ta ĩyo na conversation ta ĩyo, nĩgetha tũtige gũkorwo na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩorota andũ na moko mao nĩ mahingĩtwo tondũ matikĩrĩ na mbeca cia gũkĩruta wĩra ũcio. Ndiramenya kũringana nawe Wairagũ rĩ, kũringana nawe budget ĩno rĩ, ũkĩrora kĩgĩna kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩheo angĩkorwo nĩ county ya Nairobi ward, tuge Nairobi na we kũrĩa umĩte, aikaria mwena ũcio rĩ, mũno makĩria nĩ arĩmi. Nĩguo. Nĩ ũronire ta hihi no ũkĩrora nginya past budget iria ikoretwo hau kabere, ta icigo iria ikoragwo ci thĩinĩ wa matũra-inĩ, icagi-inĩ, ta irakorwo igĩkunĩkwo kana ku overshadow nĩ ici ciĩ mataũni-inĩ hoka nĩ ũgai wa kĩgĩna na mabataro mao magakorwo makĩigwo keheri-inĩ kana kũringana nao nawe mabataro mao nĩ marũmbũiyĩtwo? Thank you. Mabataro ma andũ a Murang'a kana andũ a Kenya arĩa mothe matiga rĩu ti rĩu Kiambu thĩinĩ na Nairobi tondũ Nairobi nĩ kwa mũndũ wothe na ithuĩ tumaga Murang'a tondũ nĩkĩo twĩ Nairobi kinya thaa ici tũkĩte gũthũkũma na kũrĩa kũngĩ. No njuge atĩrĩrĩ, budget ĩno ndĩna favor andũ aingĩ kana ndĩnateithia andũ aingĩ marĩa kũrĩa macinani. Nĩ tũkwamba twambe tuge atĩ toguo mheshimiwa auga atĩrĩ, nĩ tũkuona mwĩtagwo CIDP nĩ tara tuga strategic plan kĩhũthĩre kiugo kĩu ya kuonania atĩrĩrĩ, mĩaka 5 rĩ tũgũkorwo twachivĩte kĩ na nĩkĩ gĩgwĩkwo thĩinĩ wa kũrĩa kaunti kũrĩa mũndũ arĩ, tondũ kĩu nĩkĩo kĩfacilitate kana nĩkĩo gĩtũmaga budget ĩthondekeke tondũ tũkũbatara kĩu na kĩna na kĩna. Hingo mbeca ici igaĩtwo na njĩra ta ĩyo atĩ ĩtakũringithania matũra rĩ, nĩ kune tũranina andũ arĩa mena kũrĩa macinani. Wa mbere macinani gũtirĩ manyũmba ma gũkomborithia. Macinani kamũgũnda rĩ kamũgũnda na kamũgũnda nuthu ĩka. Haha nĩho akĩte na ciana ciake 6 kana 10. Haha nĩho araithia kagombe karĩa akorwo nĩakũhota kũrĩithia kagombe. Haha nĩho agoka akwara tũmacani kana kahũa. Na nĩho arĩaga tũboco, tũbebe na kĩrĩa kĩngĩ. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramakire mũno niĩ personally. Ũngĩtua nĩ kũrora budget cia county kana ũngĩtua nĩ kũrora mbeca iratwarwo county rĩ, ta rĩu kuma mweri wa 3 na mweri wa 4 rĩ, thirikari nene ndĩrĩ ĩratũma mbeca cia counties. Kuma mweri wa 4. Mweri wa 3 na wa 4. Itirĩ ciatũmwo. Ũguo nĩguo kũrĩ kuma thirikari nene. O toguo maũndũ mangĩ nĩ kwandĩkwo makoragwo mandĩkĩtwo maratathi-inĩ, no ũguo tiguo gũkoragwo thĩinĩ wa ground. Na nĩkĩo he mũndũ ũrauga atĩ na nĩ ndirakĩarĩrĩria we, arauga skiza ground. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ground iria ihiana thaa ici rĩ, wakinya kũrĩa akuonie andũ ta rĩu ithuĩ tũthumbũkaga mũno, tũtihiana ta rĩu ta mheshimiwa mwenzangu gĩikaro gĩkĩ. Tondũ mheshimiwa gĩikaro gĩkĩ rĩ, ona no ume barabara-inĩ haha age mũndũ ũkũmũgeithia, tondũ gũkũ taũni gũkĩrĩ na andũ kĩ aingĩ. No niĩ ingĩrũgama na korwo ndĩ nduthi igũrũ kũingĩra wodi-inĩ yakwa ũguo gũtirĩ mũndũ ũta respect njarie nake, na andũ aingĩ mena mathĩna maingĩ mũno. Ndĩramakire mũno nĩgetha niĩ ngwarie njuge atĩrĩrĩ, ndũrĩ hingo ũngĩnina mbeca cia thibitarĩ, ũnyihanyihie mbeca cia thibitarĩ atĩ nĩgetha wongerere wabici yaku. Ta rĩu wabici ya president rĩ, nĩ ĩrongereirwo mbeca. Wabici ya deputy president rĩ, nĩ ĩrongereirwo mbeca. Na hingo twathiĩ county-inĩ, thĩinĩ wa mathibitarĩ rĩ, na tũcoke tũririkane thibitarĩ nĩ devolved. Thibitarĩ nĩ cia matũra. Na thibitarĩ rĩ, tũtige kwamba kũrora Kenyatta National Hospital. Ũmenye na kũrĩa kwĩna tũ dispensary twĩkuo tũingĩ mũno. Ta rĩu niĩ ndiĩkĩte dispensary ta 6 tondũ wadi wakwa nĩ nene. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwaima kĩgĩna gĩa thibitarĩ, nĩ mwaiga nĩ mwanyihia kĩgĩna gĩa thibitarĩ rĩ, ũrenda kwĩra andũ atĩa? Ndawa cikuma kũ? Andũ marwara magũthiĩ kũ? Rĩu tũgũcoka mũbango ũrĩa warĩ wa harambee tene, ona tuĩka kwĩna ciana kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, rĩu ũrora kinya gĩthomo, tondũ ta rĩu ithuĩ twathiĩ macinani, kĩrĩa kĩa mbere gũkinya wabici-inĩ ũrehagĩrwo maratathi school fees, fees structure ya ciana, na nĩ ũmenye ciana citũ nyingĩ ithomaga day school. Ũguo harĩa ũraikara haha nja mũciĩ haha rĩ, he day school wĩ harĩa mũriganĩtie nayo. Ciana icio ndũngĩigua wega ũkĩona ciana nĩ ciaingatwo nĩ school fees na we gwaku nyũmba, rĩu maragwĩta mheshimiwa ũgũteithia ona ũgũtiga ũ, tũtirĩ bursary, mũcoke ningĩ mbeca cia gĩthomo rĩ, onacio nĩ cireka atĩa, no cirarengarengwo. Ũguo simple na nguga atĩrĩrĩ, budget ĩno ndĩnarora mwananchi ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ onakorwo nĩ gũkorwo na own social revenue ĩrĩa tũkorwo tũgĩthũkũma tũgĩetha na kũrĩa. Ũmenye mũndũ ahinyĩrĩirio harĩa, gatuka gake no arĩhinga, tondũ gatuka gaka nĩko ararĩa mũtu, tondũ nĩho ciana ciake irathoma na kĩrĩa kĩngĩ. No ona hakĩaga rĩ, ithe ndĩgũkĩhingwo. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka harĩ biũ nĩ biũ akorwo agĩtũtarĩria rĩrĩ, mendekithia make marĩ marĩkũ thĩinĩ wa public participation kana hĩndĩ ya gũkuruhania mũingĩ, priorities ciake ciarĩ irĩkũ kũrĩ andũ a Karura. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, nĩ wega ngorwo ngĩkũririkania Ikatini Gardens, Farmhold Ventures Limited marakũrehera tabarĩra njerũ ya Gardens, Ikatini Gardens na Evergreen Gardens. Ikatini Gardens Ĩrĩ ndagĩka 10 kuma Matu Town na broti ya 50 by 100 ũrenderio na ciringi 230,000, 230,000 shillings, na thogora nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũguo nĩ kuga warĩha 230,000 ndũkũrĩha marĩhi mangĩ nginya marĩhi ma title deed. Na oho no wone quarter acre, half an acre, 1 acre kana makĩria. No macerera Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana Thika Town, Maisha Heights, third floor, opposite Thika Town Bazaar, na no mahũrĩre thimũ 0704 000333. Njokere namba ĩyo 0704 000333. Farmhold Ventures Limited. Thengio mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere tũgĩũka harĩ we Mhesh biũ nĩ biũ rĩ, nĩ ngĩenda kũmenya thĩiniĩ wa budget ya mwaka, thĩiniĩ wa public participation ya kĩgĩna gĩkĩ kĩa budget ĩno ya 2025 2026 rĩ, mendekithia maku rĩ marĩ marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ wabacagĩrĩra mũno makĩria, na nĩ marĩkũ matarakinyanĩirio kana matangĩkinyanĩrio kũringana na budget ĩno tũrakorirwo tũkĩona? Okay, thank you nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Wa mbere nĩ wagwĩta ũhoro wa public participation ĩrĩa ĩkoragwo ĩ captured thĩinĩ wa article 10 na articles nyingĩ thĩinĩ wa constitution, atĩ no mũhaka mũingĩ ũkorwo ũgĩkuruhanio ũthii-inĩ wa na mbere. Ndũngĩbangĩra andũ matarĩ mũbango-inĩ ũcio, no mũhaka makorwo marĩ mũbango-inĩ ũcio. Reke ndige kũmeta mendekithia makwa mũno ta ma mũingĩ, kwa mũhiano wa Nairobi na Karura, na ithuĩ tũgakorwo twĩkuo ta MCAs tũthurĩtwo nĩgetha twĩkĩre ndeto icio mũkonde, tondũ no harĩ ihinda rĩgĩcoka ikinye mbunge gĩkĩ kĩoywo kana gĩkĩ kĩngĩ kĩa kuoywo. Njuge oguo tugire atĩ gwĩ tabarĩra ĩtagwo CIDP, na nĩ ngwetire haha na mheshimiwa wa Gĩtugĩ nĩaiga haha atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩkwo thĩinĩ wa county korwo ndũrĩ thĩinĩ wa document ĩyo ĩtagwo CIDP. Document ĩyo nĩ document ya maũndũ marĩa thirikari ya county ĩngĩenda gwĩka thĩinĩ wa mĩaka 5, na nĩ kuma maũndũ macio budget ĩkoragwo ĩgĩthondekwo. Twĩ hau njuge rĩu ta kũrĩa ithuĩ Karura, kũrĩ maũndũ tũtahotete kũhingia nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, na nĩ tũratanya mwaka ũyũ wa gĩthirikari maũndũ marĩa matahotete kũhingio nĩ rũhonge rwa ũruti wa wĩra wa Nairobi kana county executive ya Nairobi nĩ magũkorwo magĩkinyanĩrio. Kwa mũhiano nĩ ũhoro wa thoko ĩtagwo City Park ĩrĩa ĩ haha Aga Khan. No twende gũkorwo thoko ĩyo ĩkĩrĩkĩrĩria gwakwo rũthingo nĩ tondũ wa ũgitĩri. Nĩ tũkoretwo ningĩ tũkĩgiĩka mũno nĩ maĩ kũrĩa Runda, maĩ ma mũihũro rĩrĩa kwaira mbura. Macio nĩ mamwe ma matanya marĩa tũngĩenda gũkorwo tũkĩhingia thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Ona no tũgiĩkĩte mũno nĩ maĩ macio ma mũihũro kana ma kĩguũ kũrĩa bypass kũndũ gwĩtagwo Gĩthogoro. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũngĩenda gũkorwo makĩhingio thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa mbeca wa gĩthirikari, na macio no mo rĩrĩa twekire public participation. Macio nĩ mamwe ma marĩa marĩ ma bata mũno marĩa andũ maigire atĩ nĩ wega makorwo makĩhingio. Of course kũrĩ na maũndũ maingĩ tondũ na CIDP na twĩka public participation ĩkoragwo ĩ wish list, ti maũndũ mothe mangĩhota gwĩkĩka thĩinĩ wa ihinda rĩmwe, no nĩ worio ũhoro wa priorities, na hau nĩho tũkagĩra gũcukuma atĩ andũ a Karura maraigire makwenda gwĩkĩrwo maũndũ 10 kana maũndũ 20, no thĩinĩ wa maũndũ macio 20 rĩ, marĩa ma bata mũno na mangĩkĩka na ihenya nĩ maũndũ 2 kana 3. Nĩ wakorwo ũkĩgweta marĩa ũtanakorwo ũkĩhingia. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩkũ? Nĩ kĩgĩna gũkorwo gĩtekũigana kana? Gĩtũmi kĩnene nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, kwa mũhiano o mwaka wa gĩthirikari nĩ tũrĩ mũbango wĩtagwo Ward Project Program thĩinĩ wa Nairobi ĩrĩa ĩheanagĩrwo mirioni 20 na 23 million. Mbeca icio rĩu he maũndũ itangĩigana gũkorwo igĩka, tondũ icio nĩcio mbeca iria tugaga nĩcio cia Equity, nĩcio igũkorwo igĩũka thĩinĩ wa ward kana ward itiganĩte thĩinĩ wa Nairobi. Koguo ward no yage mbeca ingĩ ciothe cio ciothe, no icio nĩ ikoragwo igĩkinya nĩgetha ihote kũhingia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Koguo no twende mabarabara mathondekwo, no twende ona matawa mekĩrwo, no nĩkĩo ndakwĩra priority nĩ gũkorwo tũkĩhũrana na ũhoro wa maĩ mũno na kũrĩkĩrĩria rĩu ta ũguo tũraiga ũhoro wa thoko ya City Park. Okay. Mwena wa Gĩtugĩ, mheshimiwa rĩ, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo arĩmi Magĩkorwo magĩka atĩ makĩeheria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ rĩ, nĩ ũhoro ũkoretwo na mateta maingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa barabara-inĩ imwe iria cirĩ kũu thĩinĩ mũno makĩria. Ndiramenya kana nĩ ũrahotire gũtonyia hihi ka budget kanini thĩinĩ wa allocation ĩno gũtigĩrĩra nĩ marorwo. Nĩguo, thengiũ. Kĩu kĩu nĩ kĩega mũno, na nĩ nyambe njangathe njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndakena nĩ kũigua ũrĩa Nairobi County mareka. Nĩ mahegwo mirioni 23 cia ward development, na ũguo nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ gavana witũ kũrĩa Murang'a, nĩ tondũ ithuĩ tũheagwo mirioni 21 cia development. Ũguo nĩ ũkuona ndũgĩ compare Murang'a na Nairobi, ũguo we are almost there. Ngacokia ngatho kuona atĩrĩ, nĩ ma ona ithuĩ no tũreka atĩa, no tũrageria. Angĩkorwo nĩ 23 rĩ, na ithuĩ nĩ 21 rĩ, ĩ ndũkuona rĩu korwo tũkĩ Nairobi tũngĩrĩ 25, korwo no kũgarũrũkanio. Ngacoka njuge atĩrĩrĩ, wa mbere, na ciugo icio nĩ thaka mũno ciarwo nĩ mheshimiwa haha, ti maũndũ mothe mandĩkagwo harĩa thĩinĩ wa CIDP, na ti maũndũ mothe tũkorwo tũkĩandĩkithia makorwo makĩhinga, tondũ kĩrĩa mbere mbere kĩrabatara nĩ mbeca. Maũndũ maya mothe marekwo nĩ mbeca. Na kũrĩa thĩinĩ wa gwitũ Gĩtugĩ, tondũ nĩ njarie ũhoro wakuo rĩ, Gĩtugĩ mwaka wathiĩ gũthira mweri 31st ũyũ wa gatandatũ, Gĩtugĩ nĩ ndahotire gwaka ECD natharĩ cigana ũna, kũ renovate igĩrĩ ndĩraka kuma thĩ kũrĩkia. He natharĩ ya kĩũ ECD, na nĩ kuga icio nĩ infrastructure, nĩgetha mũingĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩ kĩrĩa mahĩtũkirie hingo ĩrĩa na kĩrĩa mahĩtũkirie hingo ĩno, no ngũmatarĩria ũrĩa ndabatara gũthiĩ gwĩka. Tũrakie natharĩ ya kĩũ, Kambara, Gataragwa, Karung'e, Njũmbĩ, Kĩrĩmahiga, Ngũtũ, nĩ twakĩte Cũi, nĩ twakĩte natharĩ hakuhĩ o inyanya, na cioro tũgaka cigana ũna. Ndĩracoka ndĩraka barabara, he barabara cigana ũna ndĩracoka ndĩrateithĩrĩirie. Nĩ tũrekire kambũrũ gwakwa nduka-inĩ, shopping center nĩ ĩrekirwo kambũrũ, na rĩu ona thaa ici no kũrathondekwo, tondũ no kũrekwo haratigĩte hara stage-inĩ na kũra andũ nduthi ikuagĩra. Tweka kĩndũ gĩtagwo public participation rĩ, tondũ mawoni macio twandĩkithagia haha rĩ, nĩ mawoni ma mũingĩ kũrĩa Gĩtue na kũrĩa kũngĩ, na kĩrĩa twambĩte kwandĩkithia thĩinĩ wa budget ĩno ĩho rĩ, wa mbere niĩ nĩ ngoretwo na barabara cigana ũna, tondũ nĩgetha twarĩkia kũgetha irio mĩgũnda-inĩ, tũkona barabara ũndũ tũngĩhota kũruta irio icio tũtware thĩinĩ wa thoko. He thoko ĩnguhĩrĩirie ĩtagwo ya Kĩrĩa-inĩ, hena Kangĩma, hena Gĩtugĩ nduka-inĩ, tondũ nĩ rĩu thaa ici market ya Gĩtugĩ ĩ sawa, nĩ nene, nĩ kũhota indo kũrehwo kũu nĩgetha ciambĩrĩrie kwendio. Kĩrĩa nyandĩkithĩtie rĩ, he barabara ta inya major inya icio ndauga no nginya tũthondeke. Wa mbere nĩ kũhingũra kũndũ kũndũ gwĩtagwo Cũi, handũ itũra rĩakwa rĩtagwo Cũi, nĩ handũ mendete kũrĩma mũno mboga na nyanya na kĩrĩa kĩngĩ. Ndĩrenda kũhingũra mabarabara mao mothe, na ci thĩinĩ wa budget ĩno kũringana na mũingĩ manjĩrĩte. Hena kĩndũ gĩtagwo ta thaa ici ũmũthĩ tũkĩaria thaa ici, andũ akwa me mĩberethi me Kambara makĩenjera mĩberethi ĩkĩrwo ya maĩ, tondũ ũguo nĩguo tũkwe nĩgetha namo maĩ moneka thĩinĩ wa matũra, mũndũ ũrenda kwenda thũkũma, mũndũ ũkwenda kwenda nyanya nĩ agũteithĩka ona maĩ ma kũnyua. Ũcio ũngĩ nĩ gũtuka ũhoro wa mabarabara. He barabara ndĩreta ya kũndũ gwĩtagwo Mũrera, Kĩgukumo, kũndũ gwĩtagwo Gathi, kũndũ gwĩtagwo Kambara. Barabara icio ciothe nĩ ndĩcibangĩte atĩ ciothe nĩ igũthiĩ na handũ hetagwo Kĩũ. Barabara icio ciothe nĩ ngũcithondeka, tondũ kuma rau ndauga gwĩtagwo Kĩũ nĩ harĩ ũhoro wa factory ya kahũa, na gwitũ Kituge andũ nĩ arĩmi. Kũrĩa guothe kwĩna factory cia kahũa rĩ na macani, ndĩrenda gũthondeka tũbarabara nĩgetha andũ mahote kumĩria kĩ magetha mao. Nĩ tũrĩmaga makorobia na kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha namo macio mahote kumĩrio. Tũrĩmaga maembe, nĩgetha macio mothe mahote kumĩrio. Ũguo priority ĩrĩa ndĩnayo mbere mbere, tũrathiĩ kuma twahĩtũkia budget ĩno, tondũ cirĩ thĩinĩ wa budget ĩno, nĩ mabarabara macio ngwamba kũrora. ECD ndĩkĩtie, ndigarĩtie ECD ithatũ tu ndĩkie thĩinĩ wa Gĩtugĩ ward. Ndarĩ na ECD 27, ndigarĩtie ithatũ iria ngũthiĩ kũ renovate. Aya. Mhesh, biũ nĩ biũ rĩ. Yes. Tukirora kaunti ya Nairobi rĩ, rĩmwe nĩ tũroraga kaunti ya Nairobi na tũkona ta ĩrahacwo, ona yatuĩka nĩyo ĩraalokĩtwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene rĩ. Warora wodi iria ciho, warora mabataro marĩa meho, warora population, tũkona ta mbeca icio bado itiganĩte. Na tukirora nginya ũhoro wĩgiĩ land rates, angĩkorwo nĩ licenses iria andũ mararĩha, ahũri biacara, kũringana nawe objectively, nĩ ũrona ta mũikari wa Nairobi, na tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũikari wa Karura Muthaiga, aramũkĩra value for their money na mũno makĩria magoti marĩa ararĩha? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na twanjiri tũiga atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia kaunti tugire ti kĩiganu, na mũtaratara ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo. Na nĩndakenda mũno nawe kuona atĩ thirikari ya Nairobi nĩ ĩkoragwo ĩhacĩtwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na thirikari ya Nairobi yahacwo nĩ aikari a Nairobi, na magakorwo nĩ mahometio, nĩ marahotomio nĩ gũkorwo kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanwo gĩtiganĩte. Na no tuge mũtaratara ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa thirikari cia kaunti ikoragwo ithukĩirwo nĩ maũndũ makĩria ma 14 kũringana na fourth schedule ya constitution ya Kenya. Mũtaratara ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo rĩngĩ werũ, nĩgetha mbeca icio cikĩingaingĩhe. O ũrĩa ngwĩrire, mbeca nyingĩ itigagwo kũrĩa kwĩ thirikari ya kaunti. Ũndũ ũcio ũngĩ waiga ũhoro kana andũ arĩa makoragwo makĩrĩha magoti, na mũno mũno ma mĩgũnda, kana nĩ maraheo value for mbeca ciao. No njuge ũguo gũtikoretwo gũgĩkĩka, na no njuge ũũ na hinya mũno atĩ west of Nairobi, kana wĩ barabara ĩno ya Thika Road, mwena waku wa west kũrĩa Nairobi rĩu ũngiuga tu nĩ west of Nairobi, kũndũ gwĩtagwo Dagoretti, kũndũ gwĩtagwo Westlands, kũndũ gwĩtagwo Lang'ata, acio nĩo makoragwo makuĩte taũni ĩno na njĩra nene mũno, tondũ acio nĩo makoragwo makĩrĩha magoti makĩria magoti macio tũraiga ma mĩgũnda na kũrĩa kũngĩ. Andũ a Korogocho gũtirĩ kĩndũ makoragwo makĩrĩha, ona mĩako yao matikoragwo makĩrĩha. Nĩ mũhano ndĩraheana. No njuge nĩ tũrahĩtũkia mũtaratara thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi ũretwo Nairobi Regularization Bill. Regularization Bill ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩteithia kaunti ya Nairobi kũrogota makĩria ma ciringi birioni 5, nĩ gũkorwo kũrĩ andũ mokire Nairobi na magĩaka mĩako, na magĩaka mĩako ĩyo ndĩrĩ approval, tondũ ndũngĩ approverwo mwako waku korwo ndũkĩrĩ na title. Bilioni gũkorwo ĩkiuga ona korwo ndũrĩ na title na wĩna allotment letter, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhĩtũkĩrio mwako waku nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩha county. Koguo nĩ Ona angĩkorwo ndũrĩ na title? Ona ũkorwo ndũrĩ na title, no wĩna allotment, tondũ no ũkorwo ndũrĩ na title, tondũ kũrĩ andũ mehithaga gũkorwo matirĩ na title na nĩ ũrakĩenda gwaka, na watho ũkiugĩte ndũngĩgĩaka tondũ na matathi macio. Nĩkĩo tũramĩta regularization bill, atĩ kũrĩ mĩako yakirwo Nairobi ndĩaheanĩirwo approval, koguo yaga kũheanĩrwo approval, mwako ũcio ndwarorirwo nĩ mwako ona ũngĩgwa. Na nĩkĩo wonaga mĩako mĩingĩ ĩrĩa ĩgwaga nĩ ya nakũu, tondũ andũ acio matikoragwo makĩrehe maratathi thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, koguo kaunti ĩkorĩrwo nĩ mbeca. Oho ĩgakorwo nĩ mĩako ĩtarĩ mĩkinyanĩru, nĩkĩo ĩretwo regularization. Na njuge ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩgũkorwo ĩgĩteithia kaunti ya Nairobi gũkorwo ĩkĩandandũka kĩgĩna, nĩgetha tũtige kũhomia matũra ma Karen, Runda na kũrĩa kũngĩ. Na nĩ ũkuona ona ti maũndũ maingĩ tuge counties ta kaunti ya Nairobi ĩkorwo ĩgĩka matũra ta macio, tondũ focus mũno ĩkoragwo matũra macio ma Korogoco na kũrĩa kũngĩ. Koguo tũngĩhĩtũka mũtaratara ũyũ, rĩrĩa wahĩtũka, mũndũ wothe mũikari wa gũkũ Nairobi wĩna mwako wake nĩ agũkorwo agĩ contribute thĩinĩ wa taxes kana kũrĩha marĩhi ĩgwĩ kaunti ya Nairobi, nĩgetha ũtungata ũkorwo ũgĩkinyĩra andũ othe. Njuge kaunti ya Nairobi ĩ hatĩka-inĩ tondũ nĩ homete, tondũ mabataro nĩ maingĩ. Nĩyo kaunti ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra, ona korwo tũraheo birioni 20, Mũmbi, kaunti ĩyo nĩ ĩrahũthĩra makĩria ma birioni 1.2 kũrĩha mĩcara o mweri. Koguo ũthii wa na mbere no ũkorwo ũkĩaga, tondũ mbeca iria irahũthĩka nĩcio nyingĩ na itiganĩte gũkĩra cia development. Yes. Naya Mahesh Wairego rĩ, nĩ ũgũkoretwo wagweta ũhoro wĩgiĩ gũcerithĩrio kwa kũrekererio kwa mbeca, na wauga rĩa mũico mwamũkĩrĩte mweri-inĩ wa April. March, April, ndiramenya nginya kana gũkinyanĩria. Koguo mũtirĩ mũramũkĩra mbeca ingĩ na budget nĩ ĩrathomirwo. Koguo nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ mwĩnakĩo kuma kũrĩ thirikari ya county atĩ budget ĩno, kĩgĩna gĩkĩ 405 billion kĩrĩa county yanyu mũthukĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrekererio? Mwĩna kĩĩranĩro gĩothe kana no gweterera? Rĩu handũ haha nĩhekaga atĩrĩrĩ, rĩu andũ mebanga na njĩra ciao ũrĩa mũkũhota gwĩka. Okay, nĩ iriũka. Njĩra irĩkũ? Icio Ũrĩa kwĩ nĩ atĩ nĩtũthia ona rĩngĩ nĩ ũkinya handũ ũkona atĩrĩrĩ, sometimes rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ta rĩu ũngĩenda gwaka nyũmba ĩno rĩ, rĩngĩ no ũkorwo nĩ wĩrĩgĩire mbeca handũ no itikinyĩte, no ũngĩenda gwaka nyũmba ĩno rĩ, kwĩna andũ aingĩ maraheana mĩkombo. Nĩ ũgĩcanjwo kanyamũ ke igũrũ. Wahota gũthiĩ kũrĩa rĩngĩ ũthiĩ bengi, o bengi o yothe, nĩgetha ĩkũhe mbeca nĩgetha wambĩrĩrie na gwaka mũthingi, wĩrĩgĩrĩire mbeca nĩ igũka. Ũrĩa kuo nĩ atĩrĩrĩ, thirikari no nginya ĩrĩheana mbeca icio. Maũndũ mangĩ nĩ tũkorwo ta rĩu ta project tũreka rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ. Na ũgwati nĩguo ũyũ, tondũ finally mbeca ciacererwo rĩ, he kĩndũ gĩtagwo pending bills. Pending bills. Right. Nĩ wakire nyũmba ta ĩno, ũgĩtarĩu gũkorwo ndĩraka manatharĩ kũrĩa kũngĩ. Kana thaa ici ona tũkĩaria thaa ici, he karagita ndwarĩte gĩtugĩ nduka-inĩ. Nĩ kwenja kanja nĩgetha karĩkie hau hetwo tũrathondeka gũkĩra kabro, you know, stage ya gĩtugĩ nduka-inĩ na andũ a nduthi. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩwona budget by June mweri 30, mweri 1 July, kĩrĩa gĩtarĩhĩtwo rĩu ũmenye nĩ pending bill. Ĩtagwo nĩ bill ĩtarĩ ndĩhe. Icio nĩcio itũthumbũraga mũno mũno makĩria. Na tondũ ciĩho rĩ, enda kuga atĩrĩrĩ, no ikarĩhwo, no ũmenye kĩgĩna kĩrĩa gĩoka, kĩgĩna kĩrĩa gĩoka rĩ, gĩoka kĩrĩa rĩ, gĩgathiĩ kĩambe kĩrĩhe mathirĩ na mbiru irĩkũ, na mbiru ici. Rĩu nĩkĩo tukiuga atĩ ta mweci tũkauga atĩrĩrĩ, ti maũndũ mothe maturanagĩra harĩa mangĩhinga. Ti maũndũ mothe mangĩhinga twandĩkĩte harĩa. Tondũ rĩrĩ, ndũrĩ na control ya treasury. Mbeca ici nĩ tũngire ũgatuzi, nĩ tũngire ũhoro wa counties nĩ devolved kana nĩ ciikarĩtie. No ũma ũma rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ 100%, ũguo tiguo kũrĩ. Na rĩ kũmũthenya mũno ũkathondeka bill, ĩthondekwo watho. Nĩgetha the own source revenue tũrathondeka kũrĩa, ta rĩu Nairobi kwa mheshimiwa rĩ, aya nĩ mathondekaga mbeca nyingĩ mũno kũringana na kĩrĩa own source revenue. Tũrehire construction guo Uganda Dagoretti na kũrĩa kũngĩ. No rĩu rĩ, mbeca iragairwo ndikora kwaria cia gwake, mbeca iragairwo milioni 23 mheshimiwa wa gũkũ rĩ, nĩ iraringithania na kĩrĩa kĩoyagwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ rĩona mbeca nyingĩ mũno. Ta rĩu thaa ici ndaiga backpacking haha nja, kanjũ no nginya ndĩhe. He mũndũ ũgũcoka ningĩ aige hau, kanjũ no nginya akĩarĩhe. Araiki witũ Mũrang'a, witũ Mũrang'a ngari igũka kũu nĩ cigana, nĩ ngari nini mũno. Twanyitanĩra. No Nairobi mũndũ wothe wĩ gĩcagi aroka kũndũ kũrĩkũ. Ũguo korwo no kũgĩe na watho atĩ inyuĩ andũ a Nairobi, andũ a Mũrang'a na Kĩrĩnya na kũrĩa kũngĩ, kaunti ciothe, kĩrĩa gĩothe mũrĩonaga rĩ, watho ũthondekwo ta matangĩgĩtĩkĩra kũrĩa mbunge. Nĩgetha ko nĩ devolved units iria twa Mũrang'a kana kũrĩa kũngĩ nĩ devolved rĩ, kĩrĩa mũrona rĩ, hũthĩra itiga gũtwara gũkũ treasury. Tondũ ona ũngĩona mbeca icio ndũngĩhũthĩra, no nginya ũrehe kũ? No nginya ũrehe gũkũ. Ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu tũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno. That mbeca icio kwa mweri wa gatatũ na mweri wa kana itirĩ cioka rĩ, wĩtĩkie kwĩna mĩcara ya aruti a wĩra. Development nayo, ũhoro wa development ĩyo nayo na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ rĩrĩ, ũrĩonaga haha kũni gũtirĩ mũndũ ũrĩrehe karagita gake akĩmenya mwaka ũcio ũrathire ndanarĩhwo na ndarĩ na mũhoko wa kũrĩhwo mwaka ũyũ ũngĩ ũrorete. Ũguo ũkona maũndũ ma development rĩ, nĩ marathiĩ kaho, nĩ marathiĩ kahora. Ũndũ kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ nĩ atĩ ko magavana maitũ nĩ mageragia mũno. Niĩ ndingĩrũgama njuge gavana ti mwega, tondũ gavana nake rĩ, ndarĩ na mbeca ciake mũhuko. Kaunti yothe ya Nairobi na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ ĩramũrora tũteithie. No ĩkorwo mbeca itinauma kũrĩa rĩ, itirauma mĩeri, ĩyo nĩ mĩeri ĩrĩ rĩ, wena aruti a wĩra kĩndũ hakuhĩ 1000 rĩ, ũkũmarĩha nakĩ? Mhesh, nĩ wega mũno makĩria. Ningĩenda Mhesh biũ nĩ biũ ingĩrĩre haha, tondũ angĩkorwo nĩ mwathiĩ mĩeri ta 3 mwĩta county mũtarĩ mũramũkĩra mbeca, tondũ nĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua kanjũ ya magavana nĩ yetana, it's all the 47 counties matiamũkĩrĩte mbeca. Koguo Mhesh, nĩ mbeca irĩkũ mũhũthagĩra? Tondũ hena marĩa ũkinyanĩirie na marĩa ũkinyanĩirie, you know, from March, April, May to June, gũkinyanĩria tabarĩra icio. Wa mbere njuge ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ ũguo mheshimiwa agĩtugĩiga maũndũ maya mothe makoragwo mandĩkĩtwo, makoragwo it's the document. No document ũndũ mũhaka ũmĩhe muoyo, you have to breathe life to it. Be it budget, CIDP, ADP. He mũndũ wĩtagwo control budget, gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ya thirikari ĩngĩhũthĩrwo we atahĩtũkĩtie. Na rĩrĩa waigua county nĩ ciathiĩ mĩeri 3, mĩeri 4 ĩtarĩ mbeca, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, contractors rĩ nĩ maimire site, tondũ nĩ marĩizire certificate ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ na matirĩhĩtwo. Koguo project igakĩamba igagĩka atĩa, ikarũgama. Mũtino ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ ona project cia county nĩ ira advertise na andũ makaga kuoya project icio tondũ ũguo igire ũhoro wa pending bills. Rĩrĩa mbeca icio ciaga kũrĩhwo thĩinĩ wa mwaka ũcio wa gĩthirikari tondũ nĩ ciacererwo rĩ, project ĩyo kana mbeca icio no rĩkĩtie kũruta wĩra rĩ, ĩkoragwo ĩ pending bill. Koguo hau hena thĩna mũnene mũno atĩ ona rĩrĩa thirikari niĩ ona ndirĩ mũkenu atĩ kũigua atĩ thirikari nĩ ĩkũheana gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana, 405 billion. Ũguo no kuga tu mbeca icio ingĩgatuĩka nĩ ikinye county rĩ, ũkoragwo ũrĩ thĩna mũnene mũno. Na nĩ ũkuona nginya rĩu kwa mũhiano ta mĩcara rĩu andũ matirarĩhwo, na mĩcara andũ marega kũrĩhwo rĩngĩ ũkorwo ũkĩorota andũ ũkorwo ũkĩorota gavana. Kwa mũhiano ta aruti a wĩra Nairobi thutha ũyũ rĩ, ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 13. Matirĩhĩtwo mbeca, magĩte kũrĩhwo mbeca nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ mbeca itiumĩte kwĩ mũndũ wĩtagwo controller of budget. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga atĩrĩ, ona tũkĩendaga gũthakaria maũndũ mũno na kuga nĩ twenda gwĩka project ĩno na ĩno na ĩno, icio niĩ kũringana na no ng'ano cia marimũ. Angĩkorwo nginya nĩ mũraremwo, mbeca nĩ iraremwo gũkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, mũrĩhe mĩcara na mũrĩhe contractors. Na ũmenye contractor ũcio rĩ, nĩ mbeca athire akĩoya kana agĩkomba. Bengi nayo nĩ yatuĩka nĩ ya kũmũkinyĩra, nĩ yatuĩka nĩ ya auction, no ũkĩrona andũ magĩka atĩa, makĩrwara. Koguo tuge atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya kwĩna thĩna wa kĩmbeca, na nĩ wega tũkorwo tũkĩaria maũndũ maya. Hatirĩ bata wa gũthundũra ona ũthii wa na mbere kana tabarĩra cia ũthii wa na mbere itakũrĩkĩrĩra, tondũ gũtirĩ kĩ, gũtirĩ na mbeca. No nĩ ũkuona ithuothe kuma president, magavana, a wothe, muoroto witũ ũkoragwo atĩ kũthundũra tu tabarĩra cia ũthii wa na mbere. No twĩyũrie atĩrĩ, nĩ ikoragwo ikĩrĩkĩrĩra? Ũkinyanĩria wacio, ũkinyanĩria wacio nĩ ũkoragwo ũkĩrĩkĩrĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩ nĩ ũkuona budget itũ ya gĩbũrũri nĩ trilioni 4.2, no nĩ ũkuona gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩa budget ĩyo ĩ kĩrathiĩ kũrĩ mĩcara, kũrĩha ngombo. Ona nĩndĩrarigwo thirikari mwaka-inĩ ũyũ wa kĩmbeca ĩ, nĩ tabarĩra irĩkũ cia ũthii wa na mbere magũkorwo magĩkinyĩria barabara cia Mau Mau na kũrĩa kũngĩ nĩ igũkorwo ikĩrĩkĩrĩra. Macio nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria. Na ũhoro ũcio ũngĩ wa mũico, Mũmbi, ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩ, ũhoro ũcio wa gwetwo ũhoro wa pending bills, thirikari ya cia county na thirikari nĩ ikoretwo irĩ kĩgirĩko kĩnene mũno kũrĩ ahũri a biacara acio twĩtaga contractors, tondũ pending bills, na nĩ ũkũigua kwĩ senator wa gũthukio wĩrĩga kwaria kiumia kĩrathirire he president kĩmera maũndũ ti mega, tondũ rĩrĩ andũ nĩ marutire wĩra na andũ maruta wĩra ĩ matirarĩhwo. Na magavana nao moka rĩ, rĩrĩa gavana erũ mathurwo, na nĩ ũgwĩtĩkania na nĩ haha mũndũ witũ wa Gĩtugĩ rĩ, moka maigaga manjagia form committee ĩtagwo ya pending bills kũrora kana wĩra ũcio nĩ wekire atĩa, nĩ warutirwo. Ĩkorwo wekĩrire rami mĩaka 5 6 mĩthiru na rami ĩyo ndĩrĩ ho, koguo mũndũ ũcio ndangĩka atĩa, ndangĩrĩhwo. Koguo twĩna thĩna mũnene mũno. Gĩtũmi kĩnene ũgĩthiĩ na mbere rĩ wa mbeca ici kana pending bills ici gũkorwo itekũrĩhwo rĩ, tondũ nĩ tũrona tabarĩra ikĩrugũrio, nĩ tũrona tabarĩra ikĩambĩkwo, big projects, ti tabarĩra nini, nĩ tabarĩra irahũthĩra mbeca nyingĩ. So gĩtũmi kĩnene kũringana nawe nĩ kĩrĩkũ? Wa mbere nĩ ũhoro wa siasa, tondũ kũrĩu kwĩ mũndũ ũtakwenda kũhingũra project ya thibitarĩ tondũ yanjĩtio nĩ biũ rĩrĩa arĩ gavana, kana yanjĩtio nĩ Wairagũ rĩrĩa arĩ gavana kũndũ kũna. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthiĩ na mbere ũkĩrugũragia maũndũ maingĩ. Na no twende ona gũkũhe ngerenwa kaunti ya Nyĩrĩ, tondũ acio ti andũ acio ũhoro wa pending bills matikoragwo naguo, tondũ nĩ makoragwo na plan atĩ hatirĩ bata tũkorwo tũgĩkomia mbeca cia andũ kana cia contractor. Na kaunti ici cingĩ rĩ, no ikorwo igĩka taguo. No ithuĩ Nairobi nĩ twagĩrĩirwo gũteithio, tondũ twĩna legacy debt ya makĩria ma 110 billion kuma rĩrĩa kanju ya Nairobi yarĩ kuo, gũgĩcoka gũgĩũka county government. Mathirĩ marĩa twĩnamo ma andũ nĩ makinyĩte mathirĩ ma bilioni 110. Koguo kaunti ya Nairobi korwo nĩ mũndũ no etwo bankrupt against budget ya bilioni k ya bilioni 40. Na ti kuga atĩ hau atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kuorotwo atĩ nĩ Sakaja. Sakaja agĩkĩorotwo na njĩra ĩrĩkũ? Nawe mathĩna macio ithe tu agĩka atĩa akora ona mbeca iria we mwene araheo na iria ararogota rĩ cigana? Ũcokera figure. Ndaiga atĩrĩrĩ, korwo nĩ mũndũ, korwo Nairobi City County Government nĩ mũndũ kĩũmbe etagwo Mũmbi, Nĩ angĩrĩtwo ũcio mũndũ nĩ bankrupt, tondũ mwĩna mathirĩ ma makĩria ma birioni 110 against budget ya kĩ ya birioni 40. No ndaiga ĩno nĩ legacy debt, atĩ mbeca ici nĩ kuma nginya rĩrĩa mũkoroni arĩ gũkũ, rĩrĩa kwarĩ na Nairobi City Commission, rĩrĩa kwarĩ na Nairobi City Council, na rĩu thaa ici twĩ Nairobi City County Government. Maya nĩ maũndũ magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kaũndũ karĩa kahũthũ rĩngĩ no kuorota gavana, no rĩu ona wakĩorota gavana, mathirĩ macio we nĩ gũkora makora we ũrĩa angĩka nĩ kũrĩra national government, tondũ nayo national government ĩna makĩria ma billion 78 thirĩ wa Nairobi. Korwo national government no ĩkorwo ĩkĩrĩha mbeca ta icio rĩ, kaunti ĩno nĩ ĩkwandandũka na andũ nĩ makuona ũthii wa na mbere matũra-inĩ mao. Koguo no tũkorwo tũkĩhoya ihiga thakame ĩ okorwo nĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere, no mbeca icio ikĩrĩ kũ? Okay. Aya, Mũhesh Wairagũ, ndikwarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ thirikari ya Kibaki kana thirikari ya Uhuru, nĩ twarĩrĩrie thirikari ya President William Ruto. Ndiramenya kana kũringana nawe ũgai wa kĩgĩna mũno kũrĩ county, nĩ ũrona ta kũrĩ na wendereri wa county imwe harĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na mwena ũrĩa gavana ũcio arĩ, atongoria mwena ũcio marĩ kĩũteti, hena wendereri wĩho kũringana nawe? Ũcio ndwagĩte no ũcio ndirĩ na research njiganu, no maitho maitũ rĩ, ndirĩ na kĩndũ gĩtagwo empirical data. Data. No njuge kũringana na ũgĩ ũrĩa, tondũ ndĩkĩrĩ mwena siasa nĩ ndingĩongire kwaria na he ciugo ciario nĩ mheshimiwa biũ biũ, ciugo icio ũhoro wa mathirĩ marĩa twĩna namo, na nĩngugĩte ũhoro wa mathirĩ ma pending bill, na Nyĩrĩ nĩ tũteithĩtie mũno, nĩ ĩgeretie, na ũngĩthiĩ Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuona kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno, tondũ hingo ĩrĩa rĩrĩ hingo ũkũrĩha pending bill ici rĩ, contract ũcio rĩngĩ aumĩte kũu Gĩtugĩ, aumĩte kũu Mũrang'a, ũguo mbeca agũtwara kũ? Agũtwara cikũhũthĩrwo kũ? Kũu. O kũu. Ũguo economy ya itũra rĩu rĩgwĩka atĩa? Nĩ gũkũra ĩgũkũra. Haya, hingo Nairobi mwakua milioni bilioni 110 rĩ, mũtarĩhĩte andũ rĩ, watua andũ arĩa mekwenda korogoca maskini maita 10, arĩa mekwenda gũrĩte maita 10 maskini. Ũguo korwo no kũgĩe na registration njega na COB atige kũigĩra andũ mbeca ciao, nĩgetha na county ciheo powers atĩ no mahote ku access treasury nĩgetha mbeca ici irĩhwo on time. To ta rĩu wĩigua ta rĩu tauga mĩeri 3 mbeca itirĩ iroka kuma national government, kuma national government. So what it means, ĩra escalate atĩrĩrĩ, ena nyamũ tũta trickle down effect thĩinĩ wa economy. Ũmenye rĩu handũ harĩa nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwaga gũtwara mbeca kũrĩa thĩinĩ wa county rĩ, mũndũ ũra supply cai kũrĩa county rĩ, na nĩ mama mboga rĩ, atwara cai ndakũrĩhwo. Twanyitanĩra? Sure. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũkũ accumulate mathirĩ ma mekwo. Wanjũria ũhoro wa county imwe ĩra develop, niĩ ngwenda kuga ũhoro wa siasa na maũndũ maya mothe marekirwo hwaĩ, ici nĩ kakaratheri, ici nĩ siasa, ici nĩ kadambura kadambura, ici haha irekirwo haha hwaĩ, nyamũ ĩno ĩgĩthomwo kũrĩa cia gũthoma budget. Cia gũthoma budget. Ũyũ maya nĩ mandĩko, maya nĩ mandĩko ta ngathĩti ĩno mandĩkĩtwo haha, no practically hau hatirĩ. Ta ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ, ta ndĩramakire mũno mũthenya ũngĩ twarĩ tũ host kĩrĩa ĩrarĩ ya jamhuri ĩtagwo ndĩ ya 1st June. Madaraka. Madaraka Day ĩrarĩ mũbango warĩ ĩhũrwo Mũrang'a. No wanyita no ĩratwarirwo kũ? Homa Bay. Na niĩ nĩ ndaiguĩte kau ta kau, tondũ ndĩ mwana siasa nĩ hota kũingĩra ground ũguo no kaigua mĩbango ĩrĩa ĩrarĩ ho na tũkaigua tũkenete, ona kabengi kĩrĩ hau nako nĩ stage ya barabara ĩ, nĩgetha naguo mũtu ũrĩa ũraruma auga tũmatumbo hau ũguo rĩ, andũ nĩ makũgũra matumbo macio. Ũguo mbeca cigũcoka kũ? Cigũcoka Igũcoka ĩngĩ nginya. Rĩu haha rĩ, tũgĩthiĩ kũhingũra maĩ kĩhancha na wega mathiĩ na mbere, tũgĩthiĩ kũu Elwak, Dagate sijui whatever. Macio mothe nĩ twekire, nĩ twanyita. Twacoka ingĩ tũrauma haha tũrathiĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay. Tũthiĩ tuinage majigi kũu, njĩ tuinage nyĩmbo kũu. Rĩu ũgatuĩka atĩrĩ mwona ũmwe atuĩkire kĩũrĩrĩre, na tũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ a mũrima, sorry nĩ kũhũthĩra kiugo kĩu tondũ ndĩkĩrĩ wa mũrima, ndũĩ ndigacenjia, andũ a mũrima nĩ mararia ũhoro wa siasa, nĩ mararia ũhoro wa kwĩyenda ũtribal. Ĩngĩgĩtuĩka tribal atĩa hingo ĩrĩa we tũrenda kwaria ũhoro wa haki yetu, no hingo ũratwara ũtonga kũndũ kũmwe karijoni kamwe, ũcio ĩyo ti tribal? Ndikuona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũrute ũtonga mwena ũtware kũndũ kũna, nĩ tondũ nĩ ũrenda rĩrĩ ũteti ũkorwo wĩ mwena waku, nĩgetha rĩu nĩgetha tũgakĩnyitana, tondũ maũndũ maya marekwo haha rĩ. Rĩu ndĩkana na tũraragia njikarĩte hau ndĩyũragia ngĩona budget tondũ ndamĩthiire through rĩngĩ. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩ twagaya mbeca twatwara kũrĩa kwa office of the president bilioni 1.9 tuongerera kũu. Nĩ tuongerera milioni magana maigana kana milioni cigana bilioni magana magana maina kũrĩa office of the deputy president nĩ tuongerera. No rĩrĩ twanyihia county nĩ gũkwĩna Devolution. Nĩ gũkwĩna bata. Twanyina kinya ndawa gũtirĩ. Nĩ mũĩ mũthenya ũngĩ tiga tũronio haha mũthenya ũngĩ gũtirĩ na vaccines. Gũtirĩ na vaccine thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ona ciana nyingĩ ciarĩtwo itithecetwo BCG na kĩrĩa kĩngĩ. Matirathecwo na ĩno ĩtagwo oro polio na andũ ĩrĩa ciana ithecagwo. Gũtirarĩ vaccine gũtirĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ tũtige kakara iria ciĩkuo. Akorwo nĩ kĩndũ akorwo nĩ kĩndũ devolved rĩ, akorwo nĩ ũtonga rĩ, nĩ ũtwarwo Kiambu, nĩ ũtwarwo Nairobi. Na nĩ no nyende Nairobi nĩ tondũ gũkũ nĩkuo kũbatiĩ kũ develop mũno, twambe tuge ũguo, ĩno nĩyo capital city. Nĩ ĩbatiĩ ngĩthiĩ kwa mheshimiwa Karura nyone atĩrĩrĩ, mũthenya nyone atĩrĩrĩ kũndũ kũu ona andũ matiroka Nairobi tondũ nĩ adevelopete, kwĩna hubs nyingĩ mũno, kwĩna mĩkawa mĩingĩ mũno ĩthondeketwo kũu, kwĩna mathibitarĩ me kũu, to nginya andũ moke Kenyatta. Nĩguo. Koguo no tũgaĩrwo tuge atĩ Nairobi nĩ twamba na no ngene mũno na arĩ korwo andũ a Nairobi no marĩrwo pending bills icio bilioni 110. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ciarĩhwo rĩ mbeca icio tigũcokio na kũrĩa macinani, ikũhũthĩka kũ? Ũguo mũndũ nĩakũgũra kaburoti Rwai, nĩakũgũra kaburoti kũrĩa Rwaka, nĩakũgũra kaburoti kũrĩa mwena wa Dagoretti Ruta, nĩakũgũra kũrĩa Kawangware. Ũguo nĩ kuonania atĩ hingo waka nyũmba ta ĩno rĩ, wa mbere nĩ warehe aruti a wĩra, andũ a gũcinĩra, Employment. Employment nĩ wa create. No rĩu rĩ andũ aingĩ tarĩu niĩ ngorwo nĩ legal profession, I'm a lawyer by profession, nĩ tũthiaga kũrĩa ũkona nĩ waheo mawĩra nĩ bengi ũthiĩ ũtahe mũndũ. Okay. Nĩ wanyita rĩu out of experience abia kwa harĩa ngara nĩ ũraheo ũkaheo maũndũ marũa ma mũndũ atahwo, ũkanenga auction ya marũa nĩgetha ũtahe mũndũ kanyũmba ke mburuburu. Watuirie mũno wathiĩ tondũ marũa nĩ mokaga kwa wabici rĩ, makanjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ kwĩna thĩna ũcio mũno, makanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndakire ndathire kũrĩa Kawangware ngĩaka barabara kana ngĩta bitumen, ngĩrwo njite rami, ngĩrwo njite mũthanga, ngĩrwo njite kĩrĩa kĩngĩ, no niĩ ndĩna milioni 50 itarĩ ndarĩ ndarĩhwo. Ũtarĩ Na warĩhwo, security rĩ sure. yarĩ nyũmba ĩno agwĩkwo atĩa, mũnyũmba nĩ yatahwo, Nĩ gũtahwo. nĩ yendio, bamĩrĩ nĩ wamĩũraga. Na mathondekire kĩrathi kana magĩthondeka Mama Lucy kwa mũhano, nĩ example ndĩraheana, makĩana magĩthondeka Mama Lucy thibitarĩ kũrĩa ũguo mũndũ ũyũ arutire milioni ciake 50 agĩaka Mama Lucy nĩgetha mũtumia wakwa akagĩra ciana kũu, mũtumia mwecimu akagĩra ciana kũu, no nĩ thithino ya mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũcio nĩ twagĩa ciana ithuĩ, nĩ twateithĩka, nĩ twaheo ndawa kũu, no ũyũ nĩ gũkua arakua. Sure. Na arĩ korwo thirikari no ĩthikĩrĩrie yuge atĩrĩrĩ, pending bill ici rĩ, andũ aya nĩma tũtige kwambĩrĩria project njerũ. Thiĩ na nyuki, niĩ thiangaga matũra maingĩ mũno, thiĩ kũrĩa Meru, ũgũthiĩ kũndũ ũgũthiĩ kũndũ kũngĩ na no ngũtware ũkore kũndũ kũngĩ kĩbaũ kĩahingũrwo tene mũno atĩ barabara ya Okay. kilomita 10, kilomita 20 nĩ Thank you. nĩ twamĩ commission. Okay, reke tũke harĩ mheshimiwa biũ nĩ biũ. Mheshimiwa Wairagũ nĩ akorwo akĩgweta maũndũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ wagi wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũhoro wĩgiĩ devolution gũkorwo ĩtegũtambũrũkio na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Angĩkorwo ũngĩrora budget ĩno kwa mũhiano rĩ, ũngĩrora rũhonge rwa ũrĩmi, ũrĩmi nĩ rũhonge rũbatiĩ gũkorwo rwĩ devolved na nĩ rũrengetwo budget. Healthcare onayo nĩ ĩrengetwo budget. Nĩ indo nyingĩ mũno makĩria nginya angĩkorwo nĩ tabarĩra imwe cia infrastructure na maũndũ maingĩ, angĩkorwo nĩ mabarabara, angĩkorwo nĩ sector imwe cirĩ thĩinĩ wa mathomo. Ndiramenya kũringana nawe thirikari ĩno ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkiuga atĩrĩrĩ, ĩgũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria ke devolution kana wathani wa matũra, no tũkoretwo tũkĩona mũgarũ noguo. Ndiramenya kana kũringana nawe budget ĩno rĩ nĩ ĩrakinyanĩria matanya marĩa twerĩgĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa gatiba ya 2010 yakinyanagĩrio, ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩria devolution. Wa mbere njuge rĩrĩa gatiba ya 2010, gatiba ya njerũ ya Kenya yahĩtũkirio, Andũ nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene mũno tondũ nĩ ithuĩ ona ũngĩrora gatiba ĩyo preamble yao yugaga nĩ ithuĩ twehe gatiba gaka nĩgetha tũhote kwĩyatha ta bũrũri. Na thirikari ya mbere ĩrĩa yahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtambũrũkia ũhoro wa mbeca na ũtungata na wathani matũra-inĩ yarĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Nĩ ũkũririkana ona nĩ twarĩ na kĩndũ gĩetagwo Transition Authority. Na Transition Authority nĩ yarutire mwĩra mũingĩ mũno kũrũra makaunti kuona nĩkĩ gĩtarĩ kuo na gũtigĩrĩra indo cia kaunti itineka atĩa itinakĩũra. No ona gũkorwo yanjirie 2013 na gũkorwo na moritũ maingĩ mũno, twĩna thĩna ũmwe mũnene ũguo waiga ũhoro wa ũrĩmi. Ministry ya ũrĩmi nĩ yake ĩ thĩinĩ wa national government. National government wĩra wayo ithe ndũkĩagĩrĩirwo gũkorwo ũhoro wa policy ĩ maũndũ marĩa maritũ. No nĩ ũkuona mbeca icio ciothe ciĩ nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Cream House, kũu nĩkuo mbeca irĩ, na mbeca icio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa county tondũ ũrĩmi kana ngirigaca nĩ devolved, no mbeca iria nyingĩ iratigwo kũndũ kũrĩkũ kũu. Ũhoro ũcio ũngĩ waiga ũhoro wa ũrigiti kana health. Thirikari nene wĩra wayo no referral hospitals ta Kenyatta National Referral Hospital, thibitarĩ ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa wa KU Teaching and Research Referral, a Jaramogi na Moi. No nĩ ũkuona mbeca nyingĩ itigagwo harĩa Afya House. Koguo rĩ, na njĩra ĩmwe rĩ, ũtungata matũra-inĩ ndũkinyanĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njuge nĩ ũkũririkana nginya thirikari ya Uhuru nĩ athondekete ministry yetagwo ya devolution. Ndikĩũĩ mheshimiwa wa gĩtuĩka nĩ gũtũire ministry ta ĩyo. Na ministry ĩyo yarĩ ya department, state department. Na ministry ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ yakinyanĩria atĩ mahinya mothe, tondũ rĩrĩa twaragia ũhoro wa devolution rĩ, ũhoro wa devolution to gũkorwo na governor, MCA thĩinĩ wa county. Devolution yagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ devolution ya power, atĩ wathani nĩ wathiĩ matũra-inĩ. Oho functions iria cihokeirwo county na nĩtugire nĩ 14, function icio ciathiĩ ciagĩrĩirwo gũbuatwo nĩ mbeca. Rĩu tũrona functions ciĩna county no mbeca irĩ na national government. No toguo waiga nĩ kũringanaga na wathani ũrĩa ũrĩ kuo, na niĩ ndingĩkĩaria mũno ũhoro wa wathani ũrĩa wĩkuo tondũ niĩ ngĩthurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Ndikĩũĩ mũtaratara wao, ndikĩũĩ kana mheshimiwa niĩ ndĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, ndikĩũĩ kana mheshimiwa Gĩtugĩ tondũ nĩ agũgĩtwĩra kana nĩ wa UDA, no hote gũgũtarĩria atĩrĩrĩ, muoroto wao rĩ guoka nĩ ũhoro wa devolution, nĩ mũrũgamo wao ta kĩama kĩa UDA kana rĩu Kenya Kwanza rĩ ũkoragwo wĩ ũrĩkũ. Nĩ agũtwĩra hau tondũ niĩ no ngorwo itarĩ mũtaũkĩre, tondũ ndĩkĩrĩ o haraihu nao. No njuge counties gũtirĩ kũndũ irathiĩ. Tũkũheana na county ĩtagwo Elgeyo Marakwet County. Kũrĩa njiguaga atĩ ona mbeca cia thibitarĩ, mbeca cia thibitarĩ nĩcio ikoragwo cietereirwo iria ironganio thĩinĩ wa dispensary nĩgetha ciĩke maũndũ matiganĩte. Rĩu koguo counties kwaria ma ciĩna thĩna mũnene mũno mũno mũno. Ona tũkĩorotaga andũ acio metagwo magavana, ĩ tondũ Mũmbi kwaria ma toguo mheshimiwa aiga ũhoro wa ECD. ECD icio itingĩakwo korwo Irũngũ wa Kang'ata ndarĩ na mbeca imwĩkĩte atĩa imũkinyĩire. Niĩ ndirĩ haha kwarĩrĩria gavana, no ndĩ haha tũcire wa mwega ta wa mũru na kĩhoto. Ona gũtuĩka gavana amwe matingĩkĩganwo rĩ, matingĩgĩka ũthii wa na mbere na mbeca ciao cia mũhuko. Koguo ũrĩa tũrageria kuga atĩrĩ, rĩrĩa county ciaimwo mbeca, ti magavana maraimwo, rĩrĩa county ciaimwo mbeca niwe Wanjikũ wa kũrĩa county ũreka atĩa, ũraimwo mbeca. Koguo rĩ, korwo no tũcenjie gatiba rĩ, nĩ tuge gĩcunjĩ kĩa 45% kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũthiĩ thĩinĩ wa counties. Mũgo gĩcunjĩ kĩa 45% nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Na tabarĩra kwa mũhiano tũiga atĩrĩ, tabarĩra ya ũrigiti rĩ, ithe ndĩagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ counties, aya magatigwo na referral. Ithe o ti function yathiĩ county. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved. Ĩĩ, ni mbeca icio rĩ itigĩbuate. Rĩu ũkuona counties nĩ mahotire gwaka mathibitarĩ, no matihotaga kũrĩha mandagĩtarĩ. Wĩyũragia mĩgomo ĩno ya mandagĩtarĩ ĩkoragwo ĩkuo nĩ tondũ wa kĩ, na manathi na arĩa angĩ. Nĩ gũkorwo county ici nĩ igũmĩirwo mũno. No Wanjikũ ndataũkĩirwo nĩ ũguo. Thĩna wothe wĩ haha Afya House, thĩna wothe wĩ haha handũ hetagwo Kilimo House, tondũ kũu nĩkuo mbeca ciĩkĩte atĩa inyitĩtwo. Nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, mheshimiwa Gĩtugĩ nĩ agũgĩtwĩra kana makĩ na mũtaratara ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ ĩta kĩama kĩa UDA Devolution nĩ yakorwo na muoyo thĩinĩ wa matũra maitũ, na gũkorwo na muoyo nĩ mbeca ibuate functions. Aya, thengiũ mũno makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ budget thĩinĩ wa matũra-inĩ. Ririkana minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ ararekereirie budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Tũrarora kana hihi county nĩ irarũmbũiyo kana nĩ irabacĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X at Kameme TV Kenya, mwena wa WhatsApp na ũkorwo ũkĩndũmĩrĩra message yaku, nĩ ngũkorwo ngĩmĩrora ũtwĩre kana hihi rĩ governor waku rĩ, MCA waku rĩ, angĩkorwo MCA waku nĩ ũmwe wa aya rĩ, twĩre kana nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Kameme TV. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June, kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũnetwork na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Mĩeke ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kabati, SMEs Park, Export Processing Zone kũrĩa wĩna mweke wa agro processing na mangĩ maingĩ.